Helen Muthoni niacakaĩte gĩkuũ na ndeto ya kĩeha ĩrĩkĩtie kũhanĩka. O gĩkuũ kĩngĩ gĩtigĩte bũrũri mũgima na gĩtangĩko na kĩeha na ruo rũnene mũno, Akenya makĩremwo kũũmĩrĩria na o rĩngĩ magĩkũmithia femicide. Nĩ kũrarĩ na njũragano ĩna magigi mũno ĩrĩkĩtie kũhanĩka, na it has happened to a popular lady in Western kana mwena wa Luo, kũrĩa erĩkanĩte gũkorwo aroragirwo nĩ mũthuri wake allegedly tondũ she was found dead in their home. Kũragwo gwa Sheila Wagesa, who is said to have been an Ohangla dancer, nĩ gĩkuũ gĩtigĩte nginya maabitha a borithi magĩethana na mũthuri wake, who is said to be the main suspect. Now he has since then gone missing since the wife was found dead in their Athi River home. Mũthuri wake ndonekanĩte na maabitha a borithi magĩethana nake mũno, but Sheila Wagesa is no more. Now the husband's car, ũrĩa ũretwo Jackson Bamboo, was found dumped somewhere in Nairobi, na maabitha a borithi magĩkaĩra a Kenya na mũndũ wothe ũngĩkorwo na any information about the whereabouts of Jackson Bamboo akorwo akĩmateithĩrĩria nĩgetha makorwo makĩona kĩhoto na kũmenya ũma and be able to get justice for Sheila Wagesa na family yake ĩrĩa gĩtigĩtwo na gĩtangĩkwo na kĩeha na ruo rũnene mũno ona nginya a Kenya. Yet again gĩkuũ kĩngĩ, just like what happened to Rita Waeni and Pastor Kanyare's sister a few months ago, nĩ kũrakoretwo na so many cases of femicide, na rĩu o rĩngĩ Sheila Wagesa is yet another victim. Pole sana to the entire family, Ngai aromahe thayo. And yet another death ĩrĩa yatiga Helen Muthoni na kĩeha na ruo rũnene mũno na agĩcakaya mũno na akiumbũrĩra mafans ake atĩ gĩkuũ gĩkĩ gĩtũngĩte mũndũ marakoretwo marutithania wĩra hamwe in one of her recent songs, actually her most recent song Ndini. Mũndũ ũrĩa ũrarĩ videographer rwĩmbo-inĩ rũrũ nĩ atigĩtwo nĩ mami wao. With this heavy post magikiuga suddenly in PD Charles, the videographer who shot and directed Dini, lost his mom and was buried today in the Meru village in Embu County. My utmost condolences to you, Charles, and the entire family. May the Lord grant you strength that surpasses all human understanding. May your mom rest in eternal peace. Pole sana kule videographer wa Helen Muthoni, ona kule Helen Muthoni agĩcakaya nake. Poleni sana to the entire family too. May God grant his mom eternal rest. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.